Kwĩragwo wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkũrana njamba, tũgakũrana Gathigĩ wa Njoroge. Akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩgia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mabataire kũhĩmbĩria ũndũire. Atekũrĩa marĩgu, Gathigĩ akarika gũtarĩrĩria rĩrĩa aciarirwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gathigĩ wa Njoroge, na rĩtwa rĩa kũbatithio ngetwo Joseph Gathigĩ Njoroge, ndarĩ mũbatithie. Na ndaciarĩtwo 1919 nĩguo ndaciarĩtwo. Kĩndũ kĩrĩa ndambĩrĩria kuona magegania ndĩ mũndũ mũnyinyi 1928 nĩ gĩthingithia kĩrĩa gĩokire kĩrĩa gĩtarĩ kĩoneka kĩngĩ ta kĩu kĩonekire hĩndĩ ĩyo tondũ nyũmba citũ ciakĩrĩ cia cia nyeki ciagitagwo na nyeki na igathikwo na mĩitĩrĩro ciainire kũinaina na ngĩona mbũri ikĩina tarĩ nyĩmbo ũguo. Agathiĩ na mbere kuuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwainagwo mũthĩrĩgũ. Yonũhũ na wĩ wainaga mũthĩrĩgũ Kenyatta Muigai akĩoya guoko na igũrũ kũrũ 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 ciana ciana itigũ. Thutha ũcio, Gathigĩ nĩ anyitire itemi inene thĩinĩ wa haro ya thĩ ya kerĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Second World War. Gũkũ 1943 tũgĩthiĩ Sri Lanka tũgĩcuka taũni ĩtagwo Colombo nĩyo capital ya, ya, ya bũrũri ũcio na twaima kũu tũtingĩagĩikarie taũni-inĩ twathire handũ hetagwo Ambantota. Gathigĩ agatarĩrĩria atĩ arĩ kothi ya gwĩkĩra thitima kũrĩa ekĩrire waya cia gũtambia thitima thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Kenyatta nginya Kenyatta Hospital nĩ rutĩte wĩra wa thitima gwĩka wiring ya thitima kũu nginya gwĩkĩra kuma wodi thitima. Nĩ nduĩte mawĩra na kũu nja ta thĩinĩ wa mwena wa Rũitũgitũ nĩ niĩ ndarĩ mwĩkĩri wa thitima wa warĩ mũnene na kũu. Nĩ ndarutire kũrĩa kĩrĩa thukuru ya ũhaici wa kĩrĩma yetagwo Mouth of the Border Mouth School Kilimanjaro. Nĩ ndekĩrĩte thitima kũu guothe. Mahũthagĩra generator injini. Niĩ nĩ niĩ ndagaruria injini ĩgĩtuĩka AC current na ndamĩtuire maita merĩ ngĩmĩtuĩka out mountain eh? Ngĩcenjia atĩ DC ĩngĩũra AC ĩngĩũra DC no ĩrute wĩra no ĩstarte na yambĩrĩrie kũruta wĩra. AC yacoka yacoka DC no ĩrenge. Ingĩrahĩra ũhoro ũcio wa thitima ĩ, tondũ makĩria ta rĩu ongorwo nĩ gũkũ gwitũ, ciana cia my brother na mwarĩ wa maitũ, wĩra ũcio nĩguo marutaga. Tondũ nĩ niĩ mwarimũ wao, nĩ niĩ ndamathomithirie wĩra wa thitima na makĩnyita wĩra ũcio wa thitima. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ona ingĩkua ta ũmũthĩ, ndinakua tondũ wakwa wĩra nĩ ndakora ũgĩ wakwa no ũratigwo ũkĩruta wĩra. To ũguo tu, ĩndĩ Gathigĩ no arĩ kĩama gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Kĩama gĩakwa gĩtagwo Kĩnjagoni Culture and Social Activity for East Africa. Nĩ kĩama register kĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ ũtamaduni. No atambagia ũũgĩ wake wa ũndũire kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta Muigai tondũ nĩ aragia rĩ, twaheo wĩyathi. Nĩaria ciugo akiuga watu wasiokuwa na utamaduni wao ni watumwa mataifa mengine, na akiuga kutokea sasa lugha ya Kiswahili ndilo lugha la taifa letu la Kenya, wamekubali. Tukiagua kwentwetikira no mangĩrutwo rĩ matingĩaga kũrũmĩrĩra, mangĩrutwo nĩmekwenda kũrutwo, na gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte thayũ kana kuona wega no akenda thayũ na gũikara na njĩra njega. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo mangĩrutwo rĩ, nĩ mekũrũmĩrĩra. Maũndũ marĩa ndĩrona makamakia-rĩ, nĩ moru mũno, tondũ nĩ ndona ngucanio njũru kĩhinda-inĩ gĩkĩ ĩrĩa ĩngĩthũkia thayũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gatagatĩ-inĩ ka makamu wa raithi na raithi, tondũ niĩ kana ithuĩ tũĩ atĩ mũtongoria atongoria a bũrũri nĩ erĩ Raithi Uhuru Kenyatta na makamu wake wa kerĩ William Ruto, acio nĩo twĩhokete nĩ atongoria. No maũndũ rĩu tũtirona magĩthiĩ na njĩra yagĩrĩire, nĩ mathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire ĩrĩa ĩrarehe guoya, ĩngĩrehe guoya thĩinĩ wa bũrũri. Wĩrutĩri wake harĩ kwarĩria mbeũ njĩthĩ na kũmahe motaro nĩ ũrakũranwo ũrĩa ũnyitĩte itemi harĩ kũhukia wĩkinaĩ. Na matuĩka reformed na nĩ tũrakena mũno na nĩkĩo ndĩra encourage athuri a kĩama matikae kũgũagũa kwarĩria kĩ kwarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ without that gaciĩ no gũthũke tondũ he kĩndũ kĩmwe gĩtũthũkagĩria mũno proximity ya Nairobi tondũ ta rĩu mwanake ũrenda gũthiĩ Nairobi angĩaga ciringi 60 cia kũrĩha ngari haha ekũgwa agere handũ hetagwo ha Kĩhoro aingĩre Westlands e Nairobi ndagĩka 30 that 45 minutes walking wĩ Nairobi city center. Proximity ĩyo ya Nairobi nĩ nĩ affected gaciĩ mũno. Arabu ningĩ gaciĩ originally njuge gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Kĩhara. Kĩhara original arĩ mũndũ wĩ ũrũ wĩ ũrũme according to history. Rĩu mbarĩ ya Kĩhara nĩ andũ marĩ ũrũme. No reke njuge Ngai nĩ mwega ti kũru, ti kũru nĩ kwega, nĩ kwega. Kahiga gakũrũ gatiagararagwo. Ũgĩ wake na ũmenyo wake wĩgiĩ maũndũ matiganĩte nĩguo ũcũngĩrĩirie ũmũthĩ tũmũkũrane ta njamba. Nũngari Wambui, Njata TV.